Unduire wa ukabi ni umwe wa maundu maria macungagiriria agendi kuma mabũrũri matiganite kugenera bũrũri wa Kenya kumana na ũkengu waguo, na riu unyitanĩri-inĩ na ndũrĩrĩ cia Turkana, Rendile na Samburu iria cikaraga gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo, ndũrĩrĩ ici nĩ citabanĩtie igongona rĩa gũthomithia ciana ciao ũndũire wao itũra-inĩ rĩa Endana nĩguo ndũkanae kũhuka nĩ mĩikarĩre ya kĩrĩu. Mama ma maundu maria ciana ici thomithĩtio ni waki wa nyũmba cia Manyatta, kuona mĩakĩre yacio nĩ ya mwanya na ciakagwo nĩ atumia, airĩtu nĩ mathomithĩtio gũciaka, kũiga nyama itete-inĩ, ndawa cia mĩtĩ ya kĩmerera, oro hamwe na gũthondeka maguta ma kuruga kuma iria-inĩ. Tangu utoto wetu tulikuta tu wamama ndio wanajenga, hakuna mwanaume anaweza kukusaidia wala vijana, ni wamama tu, labda msichana akusaidie. Hata wewe unaonyesha msichana yako jinsi ya kutengeneza hizo manyumba. Ile kibuyu ya mama anasiaganga naye mafuta, atoe mafuta ile mzuri tunaitange etio. Mama anasiaga hiyo etio na weka mafuta, hiyo mafuta hata atamaliza mwaka moja. Saa ile ajilali ndio sisi tunatoa kukulia machakula. Iko nyama tunatoa kitu naitwa ngatosa. Tunakaa na ngatosa, alafu tunapika tunatoa rukot. Aikari mwena uyu maugite nyota wao ni kuona unduire wao githerema, kuona ucenjia wa mahinda na makiria githomo ni kiracungiriria ndũrĩrĩ nyingĩ guteaniria unduire wao na kuiyukia miikarĩre ta ya athungu, na riu kihumo kia unduire wa maithe mao ya kuhuka. Tumesomesha watoto kwa muda mrefu. Watoto wengine unasomesha na wanapotelea kabisa kwa masomo, mpaka unashindwa mtoto aelewe hata vile unataka kwake. Oho ciana ici nĩ cionetwo mĩri ya mĩtĩ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩthondekaga ndawa cia ũrigiti wao na wa mahiũ, mĩtugo ya marika matiganĩte, oro ũndũ ũmwe na ũramati wa mahiũ, na muoroto wa igongona rĩrĩ nĩ atĩ ciana ici nĩ cikũhota kũhĩmbĩria ũtonga wa ũndũire wao nĩguo gũkanetiria ũkũrũ-inĩ na njiarwa ciao igũka. Sisi Waturkana tunajivunia kimila yetu, kufunza watoto yetu, alafu watoto yetu kesho isipotee mpaka wajukuu, ile watoto kidogo kidogo. Sisi wale ambao tumelelewa kikimila ama desturi ya Wasamburu ama Wamasai, Waturkana pia tunakuwa watu kama kawaida. Ndio tunaona tukiachilia hii mila yetu ipotee, sisi wote tutapotea. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.